Haho ni nyitete aikari ya Kirinyaga thutha wa ndoga kundi kuma gicagigia kwa vi mutithi kwambiriria kuonania dariri cia murimo wa cholera. Nginyagia rĩu makĩria ma andũ 50 ni marigitetwo thibitarĩ-inĩ ya Sagana sub county. Andũ 3 makomete thibitarĩ-inĩ ya Kiruguya, 6 marĩ Sagana sub county, na 2 magakoma thibitarĩ-inĩ ya Kibebe sub county magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani. So far to receive andũ 3 arĩa tũrona me ndariri icio cia cholera, iria arĩ gũtahĩka mũno na kũharwo na kũnyihĩrĩra maĩ mwĩrĩ kana nyamũ ĩtagwo dehydration. Na nĩ tũrathiĩ na mbere kũmathondeka na kũma-stabilize. Ithimi cia arwaru aya nĩ cioyetwo na igatwarwo kemistinĩ ya thirikari kũrĩa irathuthurio. Ona mbere cio bakubĩ o mũthenya nĩ tũra receive case. Several arĩa maroka mena ndariri cia kũharwo kana gũtahĩka kũtheri matena dehydration, nĩ tũrahota kũmathondeka na kainũka. So far andũ ta patugeta 50 gũthiĩ na mbere. But maumete from the same village ya kwathi. Kũrũmĩrĩra mũtuthũko ũyũ, abitha ũgima wa mwĩrĩ nĩ mahetwo kĩbarũa gĩa gũthiĩ magĩthomithagia mũingĩ ũrĩa mangĩthema na cholera o ũndũ ũmwe na gũtheria gĩcagi kĩu gĩa kwavi. Kũrekwo mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura na gũtherera njĩra-inĩ cia maĩ ma gĩko nĩyo ĩtũmĩte gũkorwo na mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ thutha wa aikari kũhũthĩra maĩ macio matukanu na gĩko. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.